Andũ a Nyandarũa mũrĩega. Nĩ thikũ 36 rĩu kuma rĩrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe acerire kaunti-inĩ ya Nyandarũa kũrĩa agathĩrĩirie kaunti ĩyo nĩ gũkorwo gũkinyĩria hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mũrwaru ona ũmwe wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩyo. If you keep it that way, it means that you save money for the county government, you save money to the national government, but you also save the families money for medical care. No o ta ũrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrathiĩ na mbere gũtamba kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Nyandarũa rĩu nĩ ĩkĩrĩtwo itari-inĩ rĩa kaunti ici, na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkinyĩria mũthenya wa ira, Nyandarũa ĩrandĩkithĩtie arwaru 2 a COVID-19. Nĩ tũkoretwo na test nyingĩ ciĩkĩtwo Nyandarũa na gũkonekana na wananchi wetu a Nyandarũa maigana ũna monekete me positive, na nginya aruti a wĩra a thirikari mwena ũrĩa ũngĩ wa executive, no kũrĩ assembly ĩno nĩyo kesi ya mbere, na tũkũhope nĩ tũkũhota kũndirwo na maũndũ maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũrimũ ũyũ rĩu ũharũkĩte kinyagia mbunge-inĩ ĩyo ya kaunti ya Nyandarũa. Tũrĩ na officer ũmwe witũ wonekete COVID-19 positive. Kĩrĩa tũramba kwaria ta ũndũ wa mbere nĩ atĩ officer ũcio is in our prayers, e mahoya-inĩ maitũ, na nĩ agũsupportwo nĩ assembly ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũsupportwo nĩguo aikare na thayũ na nĩguo akorwo na ũhũthũ wa kuma kũrĩ mũrimũ ũcio. Ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũhingwo kwa mbunge ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na ma MCA 40 na aruti angĩ a wĩra 105. Board ya assembly ya Nyandarũa nĩ twaikara thĩ ũmũthĩ na twatua itua atĩ andũ othe arĩa makoretwo magĩũka gũkuhanĩrĩria na officer ũcio matongoretio nĩ board ĩrĩa ndongoragia, nĩ twathimwo ithuothe, officer aitũ othe arĩa waheshimiwa na staff aitũ othe mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Alhamisi othe nĩ magathimwo. Nĩ twakiuga mbunge ya Nyandarũa nĩ gũkĩhingwo biũ nginya tũhote kuona results, nĩguo tũhote tuona results tũhote gũikara thĩ na tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ta mbunge ya Nyandarũa. Ũgwati ũyũ wa mũrimũ wa COVID-19 o rĩngĩ ũkĩanĩka meharĩrĩria ma kaunti itiganĩte, Nyandarũa ĩtegũtigwo na thutha. Nĩ tũkwenda kwĩra executive ya Nyandarũa ĩtongoretio nĩ Governor Kimemia nĩ atĩ nĩ tũhatũkirie budget ya mirioni 264 ya kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, na ũmũthĩ nginya ũmũthĩ mweri 20 mweri wa mũgwanja 2020, na budget ĩyo twamĩhatũkĩtie mweri wena, maobitha aitũ a health gũtirĩ ũrĩa ũrarĩhwo mbeca ciĩtagwo special allowance tondũ wa wĩra ũrĩa mũritũ mararuta, wĩra ũyũ mararuta ũtukũ na makaruta mũthenya, mbeca icio tũtiũĩ nĩ kũ cithiĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.